Njirega kuona kabica thĩinĩ wa social media andũ mathiĩte baby shower na rĩu hakĩrĩ na mom to be. No rĩu ũrĩa watũmĩte gabica kau andĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ haha ndũngĩmenya mom to be nĩ ũrĩkũ, tondũ ahiki arĩa mokĩte thĩinĩ wa baby shower ĩyo mekĩrĩte tũkuo twega tũramanyita, tũkuo very fashionable, no othe mena tũpoti amwe marĩ na tũna stairs na wale angĩ makĩnyitĩte wega rĩu ahana tarĩ we mami to be na mũndũ ũcio akandĩka kaũndũ kau hau ũguo. No ningĩũria atĩrĩrĩ, tondũ kau nĩ kaũndũ kagiaga atumia mũno rĩ, ũhoro wa kũgĩa tũpoti na hingo ciothe ũrĩ gũthiĩ kũrĩ ataramu kana kũrĩ nutritionist makwĩraga nĩ mĩrĩre yaku. Hihi nĩ ũroraga kĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ wa thani yaku? Irio ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩria irio kanua rĩ, nĩ wĩyũragia irio ici rĩ ciathiĩ mwĩrĩ-inĩ wakwa rĩ ciathiĩ gwĩka atĩa? Andũ arĩa mendete tũwaru ta niĩ nĩtwĩrĩtwo nĩ nutritionist ũngĩikara ũkĩrĩaga mũthemba ũmwe wa irio, rĩu ningĩ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ tũreta lifestyle diseases kana mĩrimũ ĩngĩ yũkaga na mĩrĩre itũ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Ruth Muiga nĩ nutritionist, tũrĩ na Catherine Wangeci nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega mwageithĩka na heo mũrĩega tũtikanĩte tũtenagegũra kana tũtakũrũmĩte kanyamũ. Ngwĩhoka wĩ tayari, reke twambĩrĩrie ndereti itũ na ngwambĩrĩria na Madam Ruth Muiga. Ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ kuga kiugo nutrition nĩ kuga atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ, gĩkuĩte maũndũ marĩkũ? Nĩ wega mũno, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri. Ũhoro wa mĩrĩre mĩega wĩna kuga nutrition kana mĩrĩre mĩega kĩna ũritũ mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ kĩraria tũngĩthiĩ straight kana kũrĩ irio, kĩraria ũhoro wa irio icio ũrarĩa ikorwo irĩ ndawa, ikorwo ithondeketwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũgitĩra kana kũgirĩrĩria kana kwaga at all kũrĩa irio twĩtaga junk processed food. Thengiũ mũno. Reke thiĩ kũrĩ mũtarani witũ Catherine. Yuthi mararĩa kĩ? Rĩu rĩ kũrĩ nyamũ ndĩraigua ĩgĩtwo smocha. Ndimenyaga nĩkĩ gĩkĩragwo gĩcabaci-inĩ kona mũndũ agĩthiĩ na street kũrĩa. Na no nyende kwĩyũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩtia kĩnyamũ kĩu ona ndũramenya kinya kĩrugirwo na maguta marĩkũ, mũtu ũcio ndũramenya kũrĩa umire rĩ, nĩ wĩciragia nĩkĩ ũrekĩra mwĩrĩ. Ndũĩ makiugaga andũ ethĩ matikuaga, koguo marĩagwo kĩrĩa marĩkorerera. No ngwĩciria nĩ tũrabatara kwarĩria yuthi tũmere kĩrĩa gĩothe ũrekĩra mwĩrĩ eventually no kĩrĩruta no ndũngĩ. Na macabaci maya mararĩo rĩ na nĩtũkwĩrwo nĩ mũtarani rĩ contains gluten. Na gluten angĩkorwo kũrĩ kĩndũ gĩkũmũnina, kwanza mwana wa kahĩĩ nĩ nyamũ ĩyo mũrarĩa ĩretagwo smocha, na indo iria ingĩ mũnganagia barabara, tondũ even preparation ya irio nĩ ũndũ wa bata mũno. Rĩu ngĩonaga maguta nĩ matuĩkire mairũ, no iratumbukizwo nduĩ nĩ ndũ ciĩkĩragwo kuo karutĩrwo karĩa ona ndũĩ na ũhoro, but at the end of the day no kinya wĩyũrie nĩkĩ ndĩrekĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa. Thengiũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta chipo mwitu. Yuthi nĩkĩ mararĩa ũpunja Manari, twambĩrĩrie nawe. Njĩtagwo Nũngari wa Gĩtanda. Indo iria mostly tũrĩaga nĩ ũkoraga rĩmwe ingiuma wĩra na ndiraigua ta ingĩthiĩ kũruga, nĩ ndĩaga mũtura ngongererwo hau ũguo na cabaci ĩgatukanio ta smocha na ngaigua ndĩ sawa, na ngagera handũ nganyua soda gacoka ngathiĩ ngeigĩrĩra. Haya, ndagĩtarĩ no ũraigua. Mũyuthi ũngĩ ndenda gũtwĩra kĩrĩa marĩaga no narĩa me haha mbere, thiĩ na mbere. Harĩtwa nĩ Ndũng'ũ wa Kagwa kuma Kiambu handũ hetagwo Thũita. Kĩũrĩa ingĩenda kuga thĩ tũrĩaga keki na soda. Ũcereirwo mũciĩ kũruga wĩ ika, ũkarĩa keki na soda ũgakoma. Aya. Njĩtagwo Njirũ Njerũ kuma Embu. Niĩ nyonaga yuthi mũno nĩ mendete smocha, no smocha nayo tondũ kwĩna gacabaci gwĩciria kau nĩ carbohydrates, na ningĩ hena getagwo atĩa ka smoky nako nĩ protein na nĩ kaongereragwo kĩrĩa kachumbari. Ngoraga nĩ kĩndũ balance, no ningĩ nĩ mũgũtwĩra kana
bado ni proper kana kwina disadvantage hau. Niki kiratuma Gen Z kana youth marie uru uguo? Okay, no nyende kuga rimwe na rimwe ni gukorwo ati aingĩ ao nĩ arĩa me cukuru nĩ marathoma, koguo marenda gwĩka maũndũ mau na ihenya nĩgetha catch up na time. Ũrakorwo na marokĩra tene, nĩ okĩrire thaa 9 yucio ihenya, ũndũ ũrĩa angĩka na ihenya thaa icio maybe ona rimwe nĩ manyua kahũa ta kau my sister gweta gathondeketwo na maĩ mahehu, akorwo ndanahota kũhiũhia maĩ, akona thermos nĩ ĩrakuire, magakorogania cukari makamĩta cold power, ona no konda kuona thaa cia kũrĩa ngumu no konda nagũra, nĩgetha by kĩroko tene by thaa 11 akorwo arĩ kĩrathi. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ tuge nĩ ignorance, tondũ ona rĩrĩa andũ me primary rĩ nĩ mathomithĩtio mũno ũhoro wa irio ici Ngai atũhete, tondũ ngĩthiĩ kũrĩ buku ya Genesis 1 hau 11 nĩ harĩtio wega mũno na ĩgekĩra mũhũri atĩ Ngai nĩ aciheanire holy natural icio, na imwe ciacio rĩu ta mũrenge ici ndĩnacio haha nĩ power bank ĩiyũire ndawa ĩrĩa mũndũ arĩa ĩgatuĩka ya gũkũhonia. Ta rĩu mwana arĩ wa mĩeri 6 nĩ aingĩragio irio, na nĩcio irio mũno ũgakora nĩ araingĩrio kamũrenge-inĩ, kamũrenge kau kaiyũire ũhoro wa mwana ũcio akũre agĩe na hinya wa mwĩrĩ, maũndũ ta macio. No rĩu irio icio youth maragweta haha mararĩa, irio cio ti irio njega, tondũ imwe ciacio ciĩna cumbĩ mũingĩ. Mwĩrĩ waku hena irio ũrarĩire cigakũhe calcium, na rĩu cumbĩ mũingĩ watuĩka indo icio ũrarĩa picking and eating ciĩna cumbĩ mũingĩ nĩ igũtũma mũndũ agĩthuguma, calcium ĩrĩa ningĩ ĩgatherera ĩthiĩte. What will happen in future nĩ ũgũkora kwĩna thĩna wa bones ikanjia gũgũtura, maũndũ ta macio. Naguo cukari, ndaigua nĩ mwendete cukari mũno. Cukari uma kũndũ kũingĩ mũno. Irio ici Ngai atũhete, matunda mena cukari, ona mĩrenge teno ndĩragweta ĩna cukari, no hena indo ingĩ twĩtaga soft drinks ta icio mwagweta soda, na ũcio nĩ cukari rĩu mũru biũ. Ũrakora andũ youth at their young age nĩ maragĩa mũrimũ wa cukari diabetes, na ĩrarehwo mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ mararĩa indo ta icio cia makeki na mandazi na cabaci. No nyende ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ twĩtaga value addition, na value addition bado ĩrauma harĩ irio ici Ngai atũheire the natural things, na nĩcio mũtu ũcio witũ ũcio wa gũthondeka indo ta icio mũraria. Nĩ wega mũmenye atĩ rĩrĩa value ĩongereirwo harĩ mũtu ta ũcio, no nĩ tũrathiĩ twĩgitĩire mũno ũhoro wa kuongerera weight, tugathiĩ tuthiĩte ũhoro-inĩ wa cukari. Thengio mũno, reke twambe tutithie hanini nĩgetha twacokereria tumenye atĩrĩrĩ, kwĩna mogwati mokanagia, na nĩtwagweterwo maũndũ mamwe marĩa mokanagia na kwaga kũgĩa na mĩrĩre mĩega, kagĩa na mĩrimũ ta ũcio wa cukari. No rĩu tũgwĩka atĩa, nĩ hatũratera kĩrĩa ikinya thutha kahinda gatarĩ kũraihu? Thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ. Tabarĩra nĩ reke twaranĩrie, tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ twarĩrĩirie ũhoro ũyũ, no tũrawarĩrĩria tondũ ciũria no ciroka na maũndũ no maroka, na tũkamenya atĩ andũ no marabatara kũgĩa na ũmenyo wa kũgĩa na mĩrĩre mĩega. Koguo reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ, page itũ ya Facebook nĩ reke twaranĩrie, na no waranĩrie na ithuĩ Inooro TV, ũtwethe nginya TikTok tũrĩ kuo, ona kana Citizen TV on Facebook tũrĩ okuo. Ũrĩa ciũria ciaku iria ciothe wĩ nacio nĩ tũkwaranĩria. Wake cinjũria atĩrĩrĩ, effects psychological, tondũ wĩ mũtarani rĩ, mĩrĩre nĩ twaranaga na psychology ya mũndũ kana mwĩcirĩrie mĩrimũ ya meciria? Nyambe njuge kaũndũ gakuotagwo nĩ nutritionists maugaga atĩrĩrĩ, make food thy medicine, all medicine will be your food. Koguo rĩ, kĩrĩa gĩothe ũrekĩra mwĩrĩ wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ndawa ndĩranyua kana nĩ korogi ndĩranyua, tondũ andũ aya mauga nĩ ihenya makoragwo narĩo nĩ ũgũta, no nĩ marĩ mathaa maingĩ mũno ma gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, matũraga thimũ-inĩ TikTok, anga makĩonaga mũcene anga wao, icio nĩ indo iria monaga cirĩ cia bata. Koguo nĩ kwaga kũhe irio priority, ti mathaa matakoragwo na monjeri. Ona ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũrathiĩ kĩrathi thaa 1, no ũrĩa irio cia mũrara, no rĩu kuga atĩ indo mĩrĩ nĩ ĩgũgũteithia na ihenya rĩ, ũcio nĩ ũgũta, na nĩ tũkwenda tweherie ũguo. Kũrĩ irio ciĩtagwo brain food, iteithagia mũndũ rĩrĩa in fact rĩmwe ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrĩ na maũndũ ma meciria nĩ wĩragwo kĩrĩa ũranindi gwĩka atĩa, kũrĩa makĩria na nutritionist nĩ agũgĩtwĩra. Koguo rĩ, irio no ituĩke ndawa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ aya matekaga, matinyuaga maĩ.
na maĩ nĩ very important. Twĩragwo tunyue maĩ ngirathi 8, no nyende kuona mũndũ hao ũngĩtwĩra ũmũthĩ arokeire maĩ maigana atĩa. Mwendaga masoda. Soda ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩiyũrĩte cukari ũkaigua wega ndagĩka ĩyo, no ndũreyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ĩragwĩka mwĩrĩ. Koguo hĩndĩ ciothe wĩciragia atĩrĩrĩ, meciria-inĩ maku ũkeyũria what am I feeding my brain? Tondũ brain nĩ ĩrĩ irio ciayo. Ta rĩu mũrenge is a very good food. No wĩrĩga kũrĩa mũrenge haha, na marenge matũraga thoko, no mũtingĩrĩa, inyuĩ mũtirĩ andũ a kũrĩa marenge. But you know, irio icio mũtendete, na nĩ ũĩ, irio iria njega itirĩ mũrĩo, itirĩ cama. Koguo rĩ, ndũma ici na indo ici tũigĩirwo haha ti cianyu, icio nĩ cia andũ ta ithuĩ arĩa makũrire. But at the end of the day, no wega kwĩtaga kamũcemanio ũkeyũria, ira ndĩranyua soda, ũmũthĩ ndĩranyua soda, tondũ mũkinyuaga every day. Akorwo ti ũguo nĩ ma drinks mangĩ metagwo power. Metagwo atĩa? Very dangerous. Ma power drinks mangĩ mendagio supermarket, na arĩa manufacture matinyuaga. Nĩnyuĩ mũrehagĩrwo. Koguo rĩ, koguo thina mbere tũgeciragia atĩrĩrĩ, indo iria ingĩteithia we mwene. In fact, kũrĩ irio ũrĩaga ona mwĩrĩ waku ũkaigua nĩ wachangamka. No maita maingĩ tũtiendaga, we don't want to go to that length. Yes. Thengio mũno. Wagweta brain food ĩmwe uga irenge. Nĩ ũgũtwĩra irenge rĩtũteithagia atĩ thĩinĩ wa meciria maitũ. Kwanza harĩ ka drink kamwe andũ mendagĩrio matatũ-inĩ. Niĩ ndamakire kanyamũ kau akunũrire ũrĩa twariganĩtie nake ngĩrĩra nyoo ingĩ Ngai na ekũharũkia nda, yani ekũnyua amerie, yani kanyamũ very dangerous. Anyway, njoke kũrĩaganĩra twĩna thĩinĩ wa studio tutanoka kwĩ mũtarani nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thani tũrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩna. Rĩu tondũ nĩndĩrona nĩ ũkire na ũtonga mũnene haha rĩ, nĩ ũgũtũtarĩria indo ici ũkire nacio nĩ ciakĩ. No njambe njoke kũrĩaganĩra twĩna mũndũ ũrĩ na kĩũria gĩake kana mũndũ ũrĩ na kaũndũ arenda kũgweta nginyagia hau. Yes. Hamarĩtwo njĩtagwo Cege wa Mũhĩa kuma Komothai mwena wa Thũita, na kĩũria gĩakwa nĩ kwĩ mũrigitani witũ nĩ ithuĩ nĩ tũrĩaga matumbĩ na nyanya, ũgatukania haraka ũrĩte, ũgatukania matumbĩ mana thaburia nĩguo to satisfy ĩyo hanga wĩnayo gĩthaa kĩu na ngima, na bado he kĩndũ twendagĩrio gũkũ mtaani gĩtagwo kebab. Icio nĩ cirehaga mathĩna mĩrĩ-inĩ itũ kana nĩ njega na mĩrĩre itũ? Madam Ruth, reke ngũnengere kĩũria kĩu nĩgetha tũcokerie ũhoro, tondũ ndaigua nginya gũkĩgwetwo atĩ smoky nĩ protein na ithuĩ twĩragwo smoky nĩ processed food. Rĩu ta tũthererie ũkĩrongoragĩria irio iria wĩnacio. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũhoro wa irio iria Ngai atũhete cibangĩtwo na njĩra nene mũno na aheanĩte irĩ ĩmwe ĩna bata wayo na ingĩ ciumanĩte thutha. Hena ciumaga kwĩ nyamũ na nĩcio nyama cia mĩthemba mĩingĩ, hena iria, hena mboga cia mĩthemba mĩingĩ, hena ta mĩrenge teno ndĩnayo, na hena nginya itũngũrũ. Na wathiĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ũgũkora indo ta ici nĩ irahũthĩrwo, no imwe ciacio iria Ngai ahenete ciĩ whole ciyũire ndawa nĩ ciaigirwo kando, andũ magatengerera rĩu indo icio mũratũgwetera. No twĩke U-turn na tũmwĩre atĩrĩrĩ, ciĩna mathara manene mũno, ciĩna ũhoro irarehe mĩrĩ-inĩ yanyu, ikarehe mĩrimũ ta ĩyo twagweta ya cukari ona nginya high blood pressure nĩ ũndũ wa maguta marĩa irahũthĩra. Ũhoro wa sausage ta ĩyo mwagweta na ndeherainia protein Ngai indo iria heanĩte, nyama cia rabbit, cia mbũri, ciake icio ciothe rĩ, hatirĩ hingo ingĩringithanio na icio. Harĩ ici natural na nĩcio wega gũthiĩ nacio gũkĩra ici, tondũ ĩno mũreta smoky hau hatirĩ na protein, nĩ indo ikimanĩtio na hena mũtu wĩkĩrĩtwo na cumbĩ mũingĩ mũno nĩ wongereirwo harĩ nyamũ icio, na ũrĩa ĩthondeketwo hygienically ndũngĩhota gwĩkĩra tiki uge atĩ nĩ thondeke wega. Nĩkĩo twaragĩria andũ tukamera atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũthiĩ laini ĩno ya reke tũthiĩ the natural way, na indo citũ rĩ twĩthondekere na njĩra ĩrĩa tũramenya nĩyo ĩgwete, plus kuongerera value harĩ irio icio. Na ndauga value kuongerera, no irio iria twĩnacio, for example rĩu ta mũrenge ta ũyũ
ngugite mwana akirerwo anjagio na karenge tondu ino ni power bank iyure vitamin C na vitamin B complex, vitamin D and K na ciothe mwiri ni urabatara no ni uria ukuthondeka marenge maya na ni urakora nginya indo ta icio muragweta ni murario horo wa gitunguru no thiini wa muthondekere ucio urakora gitunguru ni kiraruo gigacenjia rangi giacenjia rangi ri niki turumirira gitunguru giacenjia rangi giacura gigatuika ni kirarehe cancer no ni batie kumenya ati gitunguru kiri kia rangi wa purple kiri kia rangi wa white na kiri kia macani ici Ngai aheanite ciyuire dawa ya kunina cholesterol thiini wa mwiri itu dawa ya gutuma digestion kana guthia kwa irio iria ciothe turiaga guthie raithi na by the same time boost immunity ni kuga atiriri ni kirateithia mwiri-ini mwiri ugakorwo ati ni wirungireirie wi hinya ni wihariirie kurua na any virus kana bacteria ingikorwo ikiukora. Thengio muno reke twambe tutithie hanini getha twacokere ngwirire uhoro wa muthi tutingiunina na ndereti ino ona tutikurikia umuthi no tukamirehe hingo ingi nigetha tuthie na mbere na kwaraniria uhoro wa mirire miega thutha kaida gatari kuraihu tugucokereria. Mirire miega ni uhoro tutangihota kurikia muthenya wa umuthi no tukwariria maria maingi wewe na kiuria tiga kiuria kiaku nigetha hingo yengi tukiaririria uhoro uyu tugacokia ciuria icio. Ari kaundu kwendete kugweta Ritwa ni wa wira wa Gacoki njue ngwenda kuria atiriri hari mithemba ya irio ingiteithie mundu nigetha akore na ugima mwega wa meciria. Aha tuthie kwe mutarani. Kuri kindu gitagwo fat fish thamaki iri na fat ngimeta atia but generally ni tuwi thamaki ni njega muno maybe guku gwitu ni tutire thamaki nyingi no tugure maguta ma thamaki macio ni mega muno na ciana then na andu agima by the way then ni kuri nuts tungiria na boga leafy vegetables ndiciragia uhoro wa nyungu ya mugikuyu ngona yari na maundu macio mothe mboco ndiri twiriga kuria noeri na noeni njega muno na it's a brain food actually na mukimo cio wakimagwo wakoragwo na indo ciothe na ngwiciria tuthiete tukiregeragia tondu twareheirwo indo njeru kaundu kangi njeri ngenda kugweta indo icio marauga ni njega muno no riri irugagwo atia tariu matubi macio rauga ri utheruka wikira utkarangaga na maguta processed nona ikakihio gakiria na maguta macio mothe and I think orore kira maguta maingi no gwo cama uraingiha kogwo ri onoria tura prepare irio citu mugiko acamukagia irio gutiari maguta na aria maguta akaria maguta ma nyama we ni karange gitunguru gitwike brown no karangire na maguta processed ucoke irio icio nyama yo ri bado iri na maguta mayo wongerera nyama maita maigana watukania kogwo ri ona boiled food ni njega ona korwo itie na cama muingi ugwo ri ni ri na ni na nutrition value but for your brain make sure no aria irenge na by the way seeds cia marenge citagwo ndu icio mbegu cia marenge ona cio ni njega muno na nuts iria ciothe ungiona na kindu kia green leafy vegetables ukageria kuria broccoli indo ta icio ni iteithagia. Thengio muno ona ni nyongerere ndionete andu aria marikaga ndwara ndireigwa akirwo arie mbegu cia marenge ni undu wa zinc. Exactly. No na ni ndimona gathomo kanini turikiririe ndereti cia muthenya wa muthi na utugwetere indo ici tie haha. Ni wega muno uguo wauga nima ati mbegu cia marenge ni iteithagia na njire ndimwire ati riu murenge toyo uguo ndimwogweta muno uhoro wa kindu kiumite ngano-ini no nyende kumwira ati ni wega gutigana na ici ciena rangi ucio wa white irifainitwo muno no tondu ngugite uhoro wa mirire miega ni kuiyukia kindu holy uria Ngai akiheanire ngano ithitwo o ugweri na riu riri urathondeka cabaci ni wega irenge tariri o uguo rihana no kabe gukuiga mwanya na ni ugugekira pani-ini nigetha kagire uguo na ugekire ka garlic
kau nĩ ũrĩkaria na gakaragio hamwe na mbegũ ta ici ciĩtagwo flax seeds na gĩciko kĩmwe kĩa mbegũ ciĩtagwo njũgũ. Icio nĩ iteithagia mũno mũno gũtũma joints citũ kana marũngo kana mahĩndĩ rĩrĩa tũrakũra igakorwo atĩ itirĩ na wĩimbo, itirĩ na mathĩna maratũrehera ma joint ũngĩmenyera ũndũ ta ũcio. Naguo mũrenge ndũrutagwo ngothi na ndũrugagwo, nĩ gũkirĩta ũgakirĩta ũgatukania na mũtu ũcio ndaria ũhoro waguo o ũrĩa ũthĩirwo ĩrĩ wheat, ngano yo ĩthĩirwo ciatukanio hamwe, cabaci ĩyo nĩ njega. Kĩrĩa kĩngĩrehe thĩna na kĩratũrehera mĩrimũ nĩ maguta macio mũdifraire namo chapati, waru, samosa, marathi mwadifrai namo mahiũha mũno. Thĩna ũkagira atĩ no mo mwoire mwaruga namo. Kuma ũmũthĩ mũmenye macio nĩmo mararũngĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno mũciĩ, maguta macio. Koguo ũmũthĩ tũmenye atĩa maguta macio mahũthĩrĩtwo kũdifrai indo nyingĩ kana kũdifrai mandazi ũguo maigwo kando, nĩ marĩhũthĩrwo gũthondeka kĩndũ twĩtaga bar soap, tondũ twathiĩ na mbere kũmahũthĩra kũruga namo irio citũ, kana akorwo nĩ minji teno ũrathondekera andũ stew ũcoke ũtinangie gakaroti, maguta marĩo difraire namo nĩmo ũrugire namo maiyũire kĩndũ twĩtaga toxins, na nĩmo maroka magatũhe cancers mĩciĩ. Tũmenyete ũguo rĩ, no kũmaiga haraihu tũhũthĩre maguta marĩa matheru. Ngĩenda kwaria ũhoro wa karoti teno ĩiyũire ndawa, na nĩ ũrona ũrĩa Ngai amĩheanĩte, ũrĩa nginya shape yayo nĩ ritho, nĩ na vitamin A, ĩna vitamin C, ĩna vitamin E. Rĩu rĩ nĩ atĩa ĩhũthagĩrwo harĩa riko-inĩ nĩgetha ĩtuĩke ya kũndeithia na gũgũteithia rĩrĩa ũrarĩa breakfast yaku haha thani-inĩ. Ũmĩkirĩtĩte ũguo no ũmĩkĩre ũmĩhũthĩre ta salad, ona no ũmĩhũthĩre rĩrĩa ũrathondeka cabbage, tondũ vegetables nĩ cia bata ndĩmwĩre andũ anini. Vegetables no cikorwo ci rangi ũyũ wa dark green, no ikorwo irĩ cia purple, no ikorwo irĩ ya white, na ikĩheanwo na marangi ũũ nĩ Ngai. Ndaheanire oro ũguo, hatirĩ handũ ahĩtirie, hatirĩ handũ tũka kũ-rectify, aheanire na akĩmenya hena gĩtũmi. Koguo nĩ irendekana mwĩrĩ-inĩ witũ nĩ ũrĩa tũgũciruga. Ta rĩu ĩno rĩrĩa ũramĩthondeka ĩbatiĩ kũrĩo ona rangi ũyũ, ona ĩno ĩbatiĩ kũrĩo na rangi ũyũ itacenjetie. Agĩũka akĩheana indo ta ici ciyũire iron mĩrĩ-inĩ itũ nĩ irendekana nĩ ũrĩa tũkũthondeka irio ici. Rĩrĩa irigũ ũguo ũrarĩona, no nyende kũ-advise mũndũ ũrĩa ũthiĩte age ya 60, 70 na kũu ndakanage kũruga matoke rita rĩmwe harĩ wiki. Nĩkĩ? Tondũ wa iron na gũkorwo na joint healthy. Na nĩ ngũgwetete ũhoro wa whole meals ta ici iheanagwo nĩ Ngai na marangi maingĩ, harĩa white, harĩa purple, harĩa orange, ona ndũma taguo. No thĩna ũrokĩra thĩna ũrokĩra rĩrĩ, nĩ igĩtherũkire yes, no iracoka andũ amwe magaciatũranga wega igaikio maguta-inĩ nĩgetha igĩe cama. Cama ũcio tũracaria nĩguo ũroka ũgacoka ũkarurumũra mĩrimũ mĩingĩ, of which nĩ twĩrirwo nginya nĩ Bible atĩ irio ici ndamũhe rĩai nĩ ndawa. Tũtige gũtinda tũkĩara raini kũrĩa chemist kana pharmacy tũgĩcaria ndawa. Ndawa itũ ĩrĩ irio-inĩ na nĩ ũrĩa tũgũcithondeka. Kũrĩ andũ maigaga cai haha ũtwarane hamwe na irio, mathĩna maingĩ marokĩra hau. Cai ũyũ mũtherũku wĩna macani na iria, rĩrĩa watuĩka atĩ irio iria ciaku ũrĩire gĩthani kĩega ithondeketwo ciyũire iron ya kuma harĩ irio cia nyamũ na plant, ũtĩ nĩ hingo ũraikũrũkia na gacai gaka gatherũkĩke na macani, thĩna ũrokĩra hau nĩ ũndũ wa chemical iria irĩ thĩinĩ wa cai ũyũ. Handũ ha gũteithĩrĩria ũyũ ũrĩire irio njega, nĩ gũthiaga gũthombocania na kuohania indo twĩtaga na ĩgathũkia ũhoro wa iron formation. Rĩu with time ũgakora andũ nĩ maranjia gũ-complain, ndĩrambata karĩma ngahũma, ka distance ndĩrathiaga nĩ ndĩrahũma, ona kĩongo thikũ ici nĩ kĩrandia mũno kana kũnogerera. Koguo rĩ nĩ embrace ũhoro wa irio citũ rĩ nĩ atĩa tũgũtukania na ũũ na tũgũciruga atĩa. Kĩthiĩ kũrĩkia njuge maĩ nĩ ma bata mũno, tondũ we ũtaranyua maĩ ũrĩa kwagĩrĩire ngirathi 3 rũcinĩ, ũtanarĩa ranji ngirathi 3, ũtanathiĩ gũkoma ngirathi 3, na ndĩmwĩre warĩkia kũrĩa irio ndũkanaikũrũkie na maĩ ta maya nyitĩte mahehu, tondũ
nĩ kũcokia ĩcokagia na thutha ũhoro wa gũthĩa irio no kĩndũ kĩega nĩ tũmaĩ warm ũhinyĩrĩirie gatimũ hingo ĩyo digestion ĩkoragwo ĩthiĩte fethi na mũtirĩ mũndũ ũngĩaga gũthiĩ kĩoro o mũthenya ũrĩa kwagĩrĩire no na weka maũndũ mangĩ mo opposite no ũikarage nginya thikũ ithatũ ũtathiĩte kahinda na nĩ ũkĩmenya waikara thikũ ithatũ ũtathiĩte kahinda wathiĩ kuo nĩ ũrĩa hagũkanwo koguo tũrĩe wega tũtukanĩrie irio wega na twĩmenyerere na maĩ nĩ matũmaga andũ magaikara marĩ hydrated no kegitĩra kuma nginya indo cituĩkaga ibũng'a gwitũ tũciĩtaga ibũng'a angĩ maciĩtaga gĩkiha nyama kũnyitana ũguo nginya ũkĩkũnjũra guoko nĩ hinya no nyita thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ na Wangeci na Generation Mwana thĩinĩ